Nĩ njũĩ ũguo. Na by the way on that note, bara ĩyo ya Waiyaki nayo nĩ ĩrakwo. Yaramĩte mũno. Na rĩu ĩna tũmathĩna we nĩ kũragĩa jamu mũno. Kwĩ andũ maraikara hau jamu-inĩ mathaa 6, especially ga section ga kuma Sigona gũthiĩ nginya harĩa Kamandũra. No nĩ ũndũ hena marima, diversion ĩrĩa ĩkĩrĩtwo rĩ ĩna marima. Rĩu nĩ ũndũ ngwĩciria wa mbura ningĩ ĩgathũka makĩria. Rĩu andũ nĩ maraikara jamu-inĩ mũno. Ngwĩciria contractor no akĩũrio agĩke o kaũndũ. Nĩ ũgerete ho? Nĩ ndĩndakoma na tũgĩkwama wega biũ. Na I hope maũndũ no mathiĩte na mbere wega. Ningĩ nĩ kwarĩ na kĩrĩro kĩa ene mĩgũnda. Compensation ĩyo na ndiũĩ kana nĩ ĩrĩ yacũgwo. He mũndũ twatindĩkanĩte nake mũno na ngĩtwara ndeto yao nginya kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge, no matirĩ macoka kũnjĩra kana nĩ mateithĩkire kana matiateithĩkire. Na by the way ndonete nginya senator area ũguo wa Matangi makĩrora ũguo, na ndiũĩ kana ũhoro ũcio waigĩrĩirwo ha, tondũ ndĩreciria andũ tiarĩhe bado. Na number 2 rĩu nĩ ũndũ wa kunderu wa mĩakĩre rĩ, nĩ rĩu ĩrakwo tu harĩa he ha thirikari. Mĩakĩre ĩyo rĩu ĩgakundera mũno. Rĩu kwaura gũgathũka. Tũraikara jamu-inĩ ihinda inene mũno. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩ mwega kũu rĩu mũciĩ, tondũ rami nĩ cikĩnyitanĩte. Wacomoka highway basi thĩna ũkambĩrĩria ũgakwama hau. But nĩ njũĩ nakuo kwarĩka nĩ gũgakorwo na gĩkeno kĩnene, tondũ barabara ĩyo nĩ nene. Ona tũtingiuga nĩyo Thika super highway, nĩ nene kũrĩ nginya Thika super highway ngĩmĩrora. Angĩkorwo nĩguo designs ikũrĩka ũrĩa yabangagwo ĩgũkorwo ĩhana, nĩ gũkorwo ibara nene makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ Zack ndĩmwethete mũno mũno nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũtonga ũtarĩ ene, na nĩguo twĩtaga unclaimed assets. Na ndeto ĩno nĩ ĩhutĩtie Mũgĩkũyũ makĩria, nĩ ĩhutĩtie rũrĩrĩ, na nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo mena mbeca nyingĩ makĩria, no matirĩ mamenya atĩ kũrĩ mbeca ciao ikoragwo ciĩho na ciĩtagwo ũtonga ũtarĩ ene kana mbeca itarĩ ene. Nake twambĩrĩrie na Zack gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa tũkuga unclaimed assets, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa tũkuga ũtonga ũtarĩ na mwene. Ngũkũhe ka history kanini korĩa guokire concept ĩno ya unclaimed assets, kana harĩa twakinyire tũkĩmenya hiya kwĩ indo cikoragwo kuo no ene angĩ matiũĩ ĩyo, kana wenyewe maticiũĩ, matiramenya atĩ ciĩho. He mũthuri ũmwe wĩtagwo bwana Joe Ngigĩ, nĩ mũrata wakwa, anjĩraga nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Njũnu, ndiũĩ kana nĩ Juno kana nĩ Juno. Niĩ ndĩkĩrĩ mwĩtha wa mbarĩ ya Gathuru, ethaga na agacikũ matirĩ ũthũ, nĩ matwaranaga wega. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he kawĩra ndĩrenda ũndeithie among andũ angĩ aingĩ. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩikara thĩ, akĩnjĩra niĩ he handũ ndĩrarĩ gũcaria tũmaũndũ twa baba, na ndĩrona policy document ĩho, no ndathi kũrĩa kwa insurance rĩ ndĩrakora to niĩ ndĩna thĩna ũcio. Kũrĩ andũ matoĩ kwĩ policy cioetwo na ikĩmachua na andũ ao matiũĩ. Rĩu ngĩũria insurance atĩrĩrĩ, mwĩkaga atĩa nĩgetha andũ aya mamenye indo ciao iho mũmatwarire? Hatiarĩ na anja. Rĩu we atwĩtire twĩ timu nene tũranie atĩrĩrĩ, indo ici cingĩkorwo citoĩ ĩyo nĩ ene cio rĩ nĩ ta irĩkũ? Rĩu niĩ ndĩ mwena wa CPS rĩ ngĩkĩmwĩra nĩ kũrĩ dividends, mũndũ nĩ arĩhirwo, nĩ agũrĩte shares tene, wagũra shares rĩ citikĩrĩhagwo dividend. Koguo shares ciaku rĩ na dividend ciaku rĩ cikariganĩra, rĩngĩ nĩ mũndũ wahurũkire agĩpass, kana ũngĩ rĩ ekire ũndũ na akĩrigane na akĩriganĩrwo, ũhoro ũkĩehera. Rĩu tũgĩgĩcithiĩ na categories, tukiuga nĩma nĩ kũrĩ indo cikuo ũtonga mũingĩ na ũndũ ũyũ nĩ eneguo. Tũgĩcicategorize tukiuga atĩrĩ nĩ kũrĩ icio rĩu cia makambuni, shares wagũrĩte, dividend warĩ ũheo na tũmaũndũ ta tũu ũguo. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ bengi-inĩ, kũrĩa bengi nakuo rĩ nĩ gũkoragwo mbeca, andũ mahingũrĩte account, rĩngĩ mwarĩ kĩama, rĩngĩ wahingũrĩte wĩ ika,
Rĩngĩ nĩ baba wanyu kana guka wanyu warĩ na indo ici, no inyuĩ mũtiakorirwo mweka atĩa mwamenya. Indo icio irĩ kũ? Irĩ kũ. Rĩngĩ cigĩtwo hau suspense account-inĩ, tondũ bengi ndĩrĩ na ũndũ ĩngĩhota gũkinyĩra andũ aya. Matũma marũa maita merĩ matatũ to the last known address rĩ, tondũ nĩguo kwĩragwo address ĩrĩa yũĩ ya mũico ya Njogu wa Njoroge kana ya Zaki nĩ ĩrĩkũ. Marũa nonga megũgĩgũkinyĩra. Indo icio cikaigwo hau, cigatuĩka itirĩ na mwene. Wathi kũrĩa gwa ngoro nĩ gwa utility companies ndĩciĩte ũguo. Utility companies nĩ ta andũ ta Kenya Power, andũ ta Safaricom, kũu guothe kwĩ deposits mũndũ arĩhaga nĩgetha ũheo raini ũkarĩha deposit, nĩgetha ũheo thitima ũkarĩha deposit. We wona wathama kũu wathiĩ rĩ, deposit yaku ĩgeka atĩa? Ĩkariganĩra na yarĩ na rĩtwa rĩaku kana ID number yaku. Rĩu twaci-categorize ũguo tũgĩkĩona nĩ indo nyingĩ mũno, tondũ ona kwa mĩgũnda kwĩ mĩgũnda ĩtagwo ĩyo makambuni-inĩ kwĩ andũ maritayaga na matinamba kũheo indo ciao ciamba cia delay. Icio no imwe cia unclaimed financial assets. Rĩu twaikara thĩ nĩguo Bwana Joe nĩwe warehire rĩciria rĩrĩ, Joe Ngigĩ, na agĩkĩ-approach andũ aigana ũna a thirikari nginya Minister wa Finance akĩmera thĩna ũrĩa wĩho. Na tondũ we nĩ mũthuri ũthomete economics rĩ, akĩmera mbeca ici rĩ, tokorwo nĩcio iratũma andũ maikare marĩa haru mararagĩre magage gũthiĩ cukuru na indo iho, katũtangĩthondeka system andũ magacario makanyitithanio na indo ciao. Idea yarĩ atĩrĩrĩ, indo ici haha nĩ ciamenyeka nĩ cia Zaki, nĩ cia Njogu wa Njoroge. Ũcarie Zaki kana wethe Njogu wa Njoroge, wamwaga rĩ, gũtikwaga andũ ao. Rĩu angĩkorwo nĩ andũ arĩa mahurũkire tene rĩ, nĩ marĩ beneficiaries. Koguo no kũgerwo igoti-inĩ, kũheanwo marũa marĩa maheanagwo, nĩgetha gũkagĩa na administrator kana administrators, makaneo indo icio cia mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio, magathiĩ mageka atĩa? Magacigayana kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩyo nĩyo yarĩ the original idea. No menye nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno rĩ, citarĩ nene rĩ, within a period of kĩndũ mĩaka ta 5 nĩ kuonekete birioni ta 25. 25 billion. Citarĩ cikuo, no ene matio. Itiramenyekana nĩ ciao. Ene matiũĩ. You get me? Rĩu wĩra wa hau nĩho harehirwo concept ĩno ya Unclaimed Financial Assets Authority. Chairman wayo etagwo Richard Kiplagat, nĩ mũthuri njũĩ. Wĩra wayo rĩ, through the act rĩu kũrĩa gwathondekirwo, tondũ nĩ ndirikanaga nginya tũgĩikara thĩ tũgathomerwo draft ĩyo ya act, tũgathomerwo tũkĩmateithia gũthondeka regulations. Regulations nĩ maũndũ marĩa mateithagia kũrũgama. Tũgĩgĩteithania twakinya nĩ unclaimed dividend iria ciĩkagwo atĩa, cirĩcarendagwo after how long. Rĩu modalities icio ciũkaga thĩinĩ wa act na thĩinĩ wa regulations. No wĩra mũnene wa UFAA kana Unclaimed Financial Assets Authority nĩ manengerwo indo icio nĩ institutions rĩ, kana ona nĩ thirikari rĩ, magathiĩ magacaria ene, makamatrace na makamanyitithania na indo ciao. Ũguo nĩ kuga hatirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩtirĩ na mwene rĩngĩ, tondũ andũ aya nĩ moĩo, tondũ ona kũngĩkorwo ng'ania ndarĩ ho, nĩ athire gathabarĩ, ene we mekuo, nĩgetha rĩu ũrĩa ũrakĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩthoma agathoma, ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ kũgũra kamũgũnda akagũra, ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ kuona gĩa kũrĩa akona. Na mbeca ici nĩ gũkoragwo na tũbeca tũnini na nĩ kũrĩ mbeca nyingĩ. Ta rĩu he andũ ũkagũra tũ dividend tũ share tũnini, wakũra tũ share tũnini rĩ, nwamenya rĩmwe mũndũ nĩ ariganagĩrwo kana nĩ irarĩhwo dividend. Kwĩ andũ marĩhagwo igana, 200, 500, but over a period of time ũgakora nĩ ciahinga 5,000. Na mbere-inĩ ĩyo gũtirarĩ ũhoro ũyũ warehirwo nĩ Safaricom wa gũcirehaga na M-Pesa, tondũ rĩu kwĩ kambuni cigana ona irarĩha na M-Pesa. Nĩ nyonete ta rĩu Kenya RI nĩ marĩhaga na M-Pesa mbeca iria itakĩrĩte limit ĩrĩa ĩrĩtwo ya M-Pesa. Nĩ nyonete ona Safaricom wenyewe wagĩa na dividend megũkũrĩha na M-Pesa. Bengi rĩu nĩ kwaingĩrire ũhoro wa kũgucia mbeca na mũtambo. Koguo rĩngĩ mũndũ nĩ ahotaga kũrora balances na ũkahota gũcigucia na thimũ. No ũririkane kũrĩ o andũ bado kũrĩa macinani matarĩ mamenya maũndũ macio kana matarĩ makinyĩrwo nĩ tekinoronjĩ icio. Gwĩ kũndũ ũthiaga nginya taũni-inĩ ũgakora gũtirĩ bengi, gũtirĩ gwakinya bengi.
rĩngĩ na M-Pesa agent ũrĩa wĩkuo rĩngĩ ndarĩ na float ĩyo nene, koguo no kũrĩ challenges icio. No rĩu rĩ wĩra mũnene wa UFA nĩ kũmenya indo ici na makamenya mwene, makamũcaria, makamũne indo ciake. Na ũguo ndaci categorize rĩ no gũkĩrĩ maũndũ mangĩ, no rĩu iria nyingĩ bengi-inĩ, utility companies-inĩ na kũrĩa makambuni rĩu ũhoro wa shares na dividends na kĩ nginya M-Pesa na kĩ na athuri arĩa mathiaga mena tu account materaga mũndũ. Actually problem ĩrĩa nene mũno rĩu ũgĩkũyũ-inĩ twarie hau Njogu tondũ nĩ tuoka ho rĩ, mũgĩkũyũ nĩ ndangĩkũgaĩra kanyamũ muoyo augaga rĩu niĩ reke hurũke ndeherera gĩtĩ rĩ nĩ mũkoya hĩndĩ ĩyo rĩu no mwaria ũrĩa mũkwenda. Gũtiandĩkagwo wĩrũ, andũ nĩ metigĩrĩte ũguo tondũ mũndũ onaga ta wandĩka nĩ gũthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ nĩ ta gwĩthetha ũrethetha, koguo mũndũ akaga kuga. Na ta rĩu no ngũhe mũhano, ta rĩu ithuĩ wĩra nature ya wĩra wakwa rĩ, kũrĩ andũ nginya njigagĩra title clients, akarehe title yake ngamũigĩra safe custody. Na tondũ andũ ake nĩ makĩrĩ ho rĩ, mũndũ ũrĩa ũkameaga athiĩ gathabarĩ rĩ nĩ ngamera he mũthuri wĩrĩga kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ arathiĩ gwĩkĩra gazeti notice title yake nĩ yũrĩte. Ngĩmũria title akiuga nĩ yũrĩte na ĩ gwakwa wabici, wakĩneire ngũigĩre. Akenire mũno tondũ rĩu ũhoro wa kuga title nĩ yora ũgĩgathiĩ process ya title yoneke ĩngĩ nĩ rũgano rũraihu mũno na verification process nĩ nene mũno. Rĩu nĩ ũndũ mũndũ nĩ aragia, ũkaria na mũndũ ta CS, ũkaria na wakiri, tondũ indo ici imwe irateithia andũ arĩa citagĩrĩire nĩ gũteithia. Cia bengi rĩngĩ itwaragwo twa akaunti tũngĩ, ingĩ ikahakwo kaigua nĩcio irahakwo igathiĩ ikarĩo nĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Kaba warie na professional ũmwĩre niĩ ndĩna tũindo tũtũ, na tondũ ndikwenda gũkanaikio nja mamenya ndĩna indo rĩ, we nĩ ũkaria ihinda rĩakinya. Nĩ kũrĩ ũguo. No problem ĩrĩa nene mũno gĩkũyũ-inĩ nĩ tondũ athuri matirauga mena indo. Koguo rĩu mũtumia na ciana nĩ mekũrarĩra matekũmenya mũthuri nĩ millionaire atũraga na taitũ mũhuko. Athuri mangĩcomora ũguo kĩgoti gĩake ũguo arute wahota kuona indo nyingĩ mũno. Kũrĩ mathiaga makuĩte indo ciothe na maratathi mothe na kabaca keho gakũrũ mũno gakoragwo na tũindo kaigĩtwo. Na tondũ ndarenda kuga no nĩ tondũ nĩ monire nĩ mekũng'aũrwo. Nĩ wonete ũguo? Mũndũ nĩ arang'aũrwo. Ũgateng'ũrwo na indo cigathiĩ ũguo. Kana ũkonaga mũthuri araumagara agathiĩ mwana gacoka ena tũbeca geka tũ shopping, koguo ena akaunti he handũ arathiĩ akagĩra tũbeca no ndarekete andũ ake mamenye. Rĩu ĩtani tondũ rĩu niĩ no ngĩkĩenda ngĩkorwo ndĩna kĩndũ ingĩgĩtĩrwo nĩ authority ĩno rĩ, mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ta rĩu ndĩ Njogu wa Njoroge mũthenya wakwa kĩrĩ oho ĩ, no rĩu tokorwo he mũndũ ũngĩ wakĩndigĩire tũnyamũ itekũmenya njagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Actually nĩ kaũndũ very simple. No visit wabici twambĩrĩrie hau Waiaki we, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa website yao nĩ meranĩte wabici harĩ ĩrĩ, kwĩ thimũ ũngĩhũra na no ũcere wabici. No nĩ harĩ gacĩra kangĩ mũndũ wĩna thimũ smartphone rĩ, no kũhingũra website yao nĩ maheanĩte handũ ha search, wekĩra rĩtwa rĩaku hau ĩgakũhe list ya kana wĩho kana ndũrĩ ho. Koguo no wambĩrĩrie hau. Ũngĩkorwo nĩ ũrecirĩria ta he kanyamũ gaku kangĩkorwo ke handũ, thiĩ wabici ĩyo na ID yaku nĩ megũkwĩra, kana waingĩra website-inĩ ũrore wa type rĩtwa rĩaku Zack Ngugi Njogu, nĩ ũguo nĩ ũkũheo marĩtwa maigana ũna marĩa mahanaine nawe, we ũmenya kana gwĩ kanyamũ kana gũtirĩ. Nĩgetha rĩu he application mũndũ agĩkaga claim form, ũgakĩihũria claim form na ũgacainĩrwo kũrĩa kwagĩrĩire gũcainwo, ngoro nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcainwo na wakiri na affidavits, nĩgetha ũgatwara kũrĩa nĩgetha indo igakĩheanwo. Number 2, matiheaga mũndũ kaci atĩ wagĩthiĩ wauga ndĩna ngiri 10 gũkũ rĩ, magũtarĩre notice cia brown 10 makũnengere. Nĩ gũgĩ provide handũ either account mangĩikia kana M-Pesa number ĩrĩa mangĩgũtũmĩra. Na citikinyaga indo ici ititũmagwo atĩ immediately ciamenyeka mũndũ ndaroneka,
nigetha tukauga indo ici na mwene ri kana utonga uyu nduramenyeka mwene no wega ri kana ni athire ndaramenyeka ri ni miaka 3 koguo companies uria mekite through the Capital Markets Authority ri ni merirwo na pension funds ni tukuriganirwo ni pensions na insurances na NSSF ciothe tondu ona NSSF classify part ya pension ona cio ni irite ni ciari ineo mundu no ndaneirwo na irungioha o hau riu cierirwo atiriri kuringana na watho uria wekirirwo hindi ya Kibaki mwaka wa 2011 thutha wa miaka 3 tondu thiina wa system ino rigo na system ino ya biashara andu ni maranagiria wina customer ni maranagiria angoro ni bengi ni mari kindu gitagwo KYC know your customer angoro ni corporate taru kuria ni ngoragwo ndi share registrar ndina register ya shareholders ikugo ni no hote kumamenya ni ngania na ngania riu sikerwo miaka 3 yathira na mundu uyu mutumagira dividend check igacoka ri kana utumaga marua bank statement igacoka ARTS wanjiririe kumenya mundu uyu ri ndaramenyeka athiete ha no akorwo ringi ni ariroketirie agithia America agitiga indo ciake kundu kuriku guku ungi agithi na haha Uganda kuhura biashara agitiga indo ciake guku hakinya hau ri kambuni ni ko mandated either ni pension kana ni bengi kana ni ya Kenya Power ni mandated ni watho under the CMA Act na under the UFAA Act magacitwara kwa UFAA koguo no kwandikira ceki UFAA na makamahe list makauga atiriri twamunengera 10,000 na ni cia maritwa maya riu manengerwo na wa UFAA ri ngwirire mandate yao nene muno ni gwetha ene indo iriku ici magaci receive magaciikira ina general account maciikira hau ri icio ti ciao cia kuhuthira tondu ci nene makageria kumatrace although riu tukiuge generally matirutite wira ucio munene ndireragwo mahotete kunyitithania andu only about 1% of the money 1% of the money is very low kuringana na ati economy uri hana koguo bado mariona kigina kinene muno mena kigina kinene muno ndireciria o iria 25 billion ngigitara 1% ni kindu kinini muno mahotete kunyitithania enekio na kio koguo kuri ona utonga muingi muno no riu ri issue haha ni riri twambiririe na we uratwirorera rora oro riu urore kana he kanyamu gaku ge kundu kuriku ge kundu kuria nigetha ndukanaugage atiriri tutiakwirire mothe Google search gukorwo iri ingira hau dio search UFAA uthii website nao type ritwa riaku hau thiini we wona kanyamu ri ndugire claim form kuo woya kana download yo hau website ni download claim form wandika waihuri uria yagirire kuihurio ri no kuwe ID yaku ri thio kuo neo indo ciaku tondu ni ucio niguo wira wari wa already riu ni identify to nikio sikundu kuriku nikio ci UFAA thiugire gwiciria undu uria munene muno uria uninaga andu ni kwaga information na ni wega tondu ni urekire wega ni kuga andu maheo ki andu ni merwo tondu mundu utoi ndoi andu ngikimuria kiuria andu matikahute mena indo UFAA ni mathie maclaim tokoro tuheane scenario iria aria twinao aria maratwirorera mangikorwo menacio ona tokoro mundu ari umwe tigaru ona ciana iria ciatigirwo mundu akwa mundu ari umwe ni andikagwo he mbeca atinagio ageka atia onake no akorwo agiteithika na njira teo tokoro arathinika kuria gicagi na kwina kigina kiega kimwetereire kwanza mundu wa mushara ni arengagwo NSSF na akarengwo NHIF icio ni cia kumuteithia NHIF ndigikorwo ya kumuteithia thibitari NSSF ni wagakirihwo aritaya kana kuhiria kuritaya generally 55 years ni witikiritio woe actually 50 years no woe pension no kaingi we kaba gugieterera tondu retirement age tha ici ni miaka 60 ni ongongereirwo kidogo hindi ya mheshimiwa Kibaki koguo mundu mwandike ni atinagio icio na kuri andu mena pension ingi kandona
NSSF nĩ kũrĩ andũ maheagwo pension. We ũkaruta ka percentage nake employer waku akaruta percentage. Andũ nĩ magĩkoragwo metĩkanĩrĩtie. Niĩ ndaruta 2.5, employer wakwa rĩngĩ akakĩruta 2.5 kana 7.5 nĩgetha ĩkinye 10% ĩgagĩtwarwo kũrĩa. Kũrĩ andũ makoragwo na insurances. Rĩngĩ woeirwo nĩ kambuni kana we mwenyewe nĩ woire kana kũrĩ andũ moyaga ndũĩ insurance ya tarĩu life policy mũndũ nĩ yoyagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna interest na life ĩyo. Mũthuri no oere mũtumia ũguo nĩ gũthiaga ũguo. Koguo no ũkorwo nginya nĩ woeirwo na wendo ũyũ. Twambĩrĩria hau rĩ ũkamenyaga he tũindo hihi tũngĩkorwo tũikĩtio kũrĩa. He kaũndũ tũkwarĩtie ga Safaricom na kũu nĩkuo nĩ kũhĩngĩcaga andũ mũno tondũ kwĩna deposit waigire nĩgetha ũheo raini rĩngĩ cia postpaid. Kwĩ mbeca nĩ andũ nĩ marathama raini mũno. Akauma raini ĩno agacenjia agathiĩ ĩno ĩngĩ for various reasons. Rĩngĩ ũkiuma raini ĩrĩa nĩ watigĩtie mshwari hau ĩtarĩ loan savings. Naona ingĩ nĩ locked savings. Na rĩngĩ mũndũ nĩ ariganĩrwo he mbeca ciho rĩngĩ mũndũ ariganagĩrwo. Twarie ma. Cirĩ o hau. Wathi kũrĩa kwa utilities rĩ kwĩ deposits warĩhire cia maĩ, cia thitima, cia tũmaũndũ tuothe kwa Zuku, kwa DSTV, kwa gũkorwo na tũindo tũu tuothe. Tũindo tũu no tũkorwo twĩ tũnini no tũngĩonganĩrĩrio rĩ wahota gũkora wĩna tũbeca tũingĩ. Na andũ aya nĩ metĩkagĩra gũtũneana nĩ mabũcagwo nĩ watho gũkorwo magĩtũneana tũindo tũu tũnini. Nĩ ona gwĩka akaunti ũgĩthiaga ũkona nĩ kanyihia tũbeca kau ũgatigana nako nawe tũbeca tũrĩa twa kũhingũra twarĩ hau. Watho wa Kenya wĩkĩte ũguo wambaga kũhingio section fulani. Tarĩu rĩrĩa ũyũ wekĩrirwo rĩ wambire kwandĩkĩrwo makambuni na marĩa marĩhaga dividend kana public listed companies through rĩu Capital Markets Authority. Acio rĩu nĩ merirwo no mũhaka ona nĩ matũmagĩrwo notices cia kũmaririkania atĩrĩrĩ mũtiĩrĩga gũtũma nĩgetha makoiga ĩhĩ ona tũtiĩrĩga kũrĩha dividend kana nĩ tũkĩrĩga kũrĩha na andũ othe nĩ maiyĩrire. Na bengi acio nĩ maikarĩirwo mũno nĩgetha matwarage indo irĩkũ ici. No gwĩ andũ matatwaraga ona ũmũthĩ ũyũ. Kũrĩ o makambuni matatwaraga na mostly ta private sector kwĩ andũ matatwaraga. Na rĩu nĩ wega mamenye onao kĩndũ kĩrĩa kĩahingia mĩaka 3 gĩtarĩ gĩakĩrĩimwo nĩ mũndũ ũtekuona mwene na mũtiaranagĩria na ndũmenyaga athire kũ. Twara kũrĩa kwa UFA. They are the easiest people a gwetha mũndũ ũyũ no na mamune indo ciake. Ũguo kũrĩa indo icio rĩu ndĩrakwĩra icarendetwo rĩ it could be only maybe 10% kana 5% ya iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cicarendetwo. But after every 3 years ciathira mĩaka 3 mũgatwara. Koguo andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtwara o mwaka tondũ kuma rĩrĩa act ĩno yatuĩkire operational rĩ ya UFA na gũgĩkĩrwo board na ĩgĩthurwo chairman na MD na acio angĩ othe rĩ githĩ ndwakĩona mĩaka 3 nĩ mĩthiru kuma 2011. Ũguo nĩ kuga o mwaka rĩu twagĩrĩirwo ithuothe tũkareport. Kwambĩrĩria rĩu haha tũrĩ private companies, public companies, thirikari yo yenyewe magacitwara nĩgetha nao UFA rĩ magetha andũ aya. Na nĩgetha gwĩkwo ũũ Joe nĩ aribaire Commonwealth countries ũrĩa mekaga na nĩ twatwaraga nĩ twathiaga tũkarora. Twathiĩ andũ a France rĩ mekaga atĩa. Andũ a United Kingdom rĩ mekaga atĩa. Andũ a India rĩ mekaga atĩa. Nĩgetha watho ũyũ ũkĩrehwo ũkorwo ti watho twambĩrĩria from zero no nĩ watho woka wĩ na references. Ndũĩ ũngĩenda gĩthomo kĩega mũndũ nĩ ambaga gũthoma na ũrĩa ũngĩ ona ũgĩthomaga na rĩaku ũkarora arĩa rĩ mekaga atĩa. Jurisdiction ĩno rĩ ĩkaga atĩa. Jurisdiction ĩno rĩ ĩkaga atĩa. Kũrĩ andũ metigagĩra atĩ wona mbeca ici ciarehwo rĩ ciikio harĩa UFA rĩ nĩ ikuoywo cigeke campaign kana nĩ ikuoywo cigake reri. Okay, no gũtiagĩthire ũguo. Mbeca ciathiĩ UFA rĩ cirĩ o hau cietereire Wanjikũ na Onyango na John na Zack na Njogu mathi magekete magacigĩre. Na nĩ wega tondũ website-inĩ nĩ very friendly. Ũngĩmĩrora website ĩyo yao nĩ very friendly. No nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ tũraragia ũhoro ũyũ tũkona kũrĩ andũ marahinyĩrĩrĩka mũno magĩthiĩ gũclaim
tondu gabomu karĩa kamwe no mũhaka kahũrwo mũhũri nĩ Commissioner for Odds wakiri na rĩu ithuĩ watho ũyũ ũkĩambĩrĩrio nĩ arĩa mawambĩrĩirie ndwarĩ ũteithie mawakiri kũmahe wĩra warĩ ũteithie mũndũ ũrĩa mbeca ciake ciũrĩte kana ataramenya enacio ndwarĩ atĩ o wathiĩ ũkahũrĩrwo affidavit mũhũri o wathiĩ ũgeka atĩ koguo no harĩ o handũ harĩkinya gũ-propose amendment ya watho ũyũ nĩgetha mũndũ akirĩmu-rĩ akarĩhwo hau na agatũmĩrwo na M-Pesa if you are able to identify yourself ũkauga niĩ njĩtagwo Zack Ngugi na indo ici nĩ ndĩracionire website-inĩ yanyu na nĩ ciakwa ũkanengerwo ũgekĩrĩrwo thimũ-inĩ tũkoimanwo tondũ rĩngĩ ona claims nyingĩ kũu ũgũkora nĩ 10,000 5,000 20 ti mbeca nyingĩ atĩ cingĩtinda igĩkĩgerio kwa wakiri tondũ rĩu nyingĩ ciagerio kwa wakiri nĩ hagĩa na maũndũ mangĩ nĩ kwaritũha mĩhũri ĩno ya wakiri no rĩngĩ ũkoragwo ĩ 2,000 kana 5,000 kũringana na nĩkũ wathiĩ rĩu wahota gwĩkora wĩna thĩna ngwĩciria na no nyende angĩkorwo wĩna kĩũria no ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩcio icio ũraciona hau ũhoro wĩgiĩ ũtonga ũtarĩ ene ona ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩgirĩrĩria nĩ gũkorwo ngĩkũria ũrĩa tũngĩgirĩrĩria gũkorwo atĩ ũtonga witũ na thithino itũ nĩ igacoka gwĩtwo ũtonga ũtarĩ ene no ngwĩciria Zack nĩ kwenda ndikĩo kana nĩ bundles ciakwa kana nĩkĩ but website ĩyo ĩranjĩra this account has been suspended nĩ ngũgeretie gũkĩrora kana he kanyamũ ndĩratigĩrwo nĩ mekwenda nĩ ũgũtũkorwo ũgĩtũtarĩria later kana ũkĩmere ũmamenyithie account yao ĩratuĩka nĩ suspended rĩu hau no kana nĩ gwĩtia twagĩtia kana kũrora twarora mũno kana hihi nĩ mamenya nĩ tũracirũmĩrĩra no niĩ rĩrĩa njĩrĩga kũmĩrora-rĩ yarĩ operational okorwo nĩ gwĩka kĩrĩa no korwo ĩna down time Kenya rĩngĩ nĩ gũkinyagwo mĩtambo no ti kwenda nĩ ũrĩa mĩtambo ĩkĩhana ta rĩu kwĩ mbura nĩ gũthiaga down time ĩkagĩa mara-upgrade angĩkorwo wĩna kĩũria no ũtũrie kũgerera namba icio cia thimũ no twandĩkĩre SMS kũgerera 21182 ona ningĩ 211182 ona ningĩ kũgerera Twitter kũgerera WhatsApp ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Facebook tũngĩka atĩa nĩgetha ũtonga witũ na thithino itũ ĩtige gwĩtwo ũtonga ũtarĩ ene njoku ndiũ ũrĩa tũngĩninĩra andũ guoya tondũ rĩu nĩ wamenya wendo nĩ ũrehete gĩthĩna thikũ ici nĩ ũraigua andũ marauga marendana by force by fire rĩu wona warega mũndũ agathiĩ akoya kahiũ agagũikarĩra haha agakwĩra no mũhaka gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ no mũhaka ũnyende ndũngĩndiga ũkahikĩre mũndũ ũngĩ ndũngĩndiga ũkahikie mũndũ ũngĩ rĩu andũ nĩ maremirwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ waregwo tũgũcokereria Susan Hello ũhoro waku ndĩ mwega mũno Njogu kũhana atĩa nĩ kwega mũno njĩtagwo Susan ndĩ Gatanga ngũragia ũhoro wa indo cia mũthuri wakwa na cia cũcũ nyina wa mũthuri wakwa nĩ ndatũmagĩrwo statement kuma bengi no ndageria gũkinyĩra nĩ ciaremire na gũtirĩ mũndũ wĩho rĩu ngũragia Zack ingĩteithĩka atĩa o statement nĩ yokaga nĩ ciokaga no ndiamenyire ndakinyĩra rĩu ngĩra ũhoro wa igoti-inĩ na kũngĩtukanĩrwo ngĩrigwo nĩ atĩa nĩ ta mĩaka igana mĩthiru cũcũ ena kĩndũ mĩaka 12 mũthuri nake na mĩaka 3 okay Susan thank you thank you nĩ kũreta bamĩrĩ nĩ tũgũteithĩka mũno okay thank you haya tuoyo ya Susan nĩ ũkũnyita David Kwakĩroge ũhoro waku ti mũru ndĩroria ũhoro wa ũtonga wa mami arĩ na shares na rĩu nĩ apacire na rĩu arĩkia kũpacire icio tũgatũmĩrwo marũa tũkerwo nĩ igũtwarwo gwa kĩrĩa na nĩ twakinyithĩtie tũkahe imwe gwa trustee tũkaheo mbeca iria arĩ nacio no shares rĩ no nginya tũthiĩ succession na rĩu succession ĩyo rĩ ĩtirĩ ĩrarĩka na cia marauga no macicokirie gwa kĩrĩa rĩu ngoria atĩrĩrĩ
matingieterera turiki succession nigetha tuheo share mundu angika nĩ mĩaka ta igana mwambĩrĩirie ndeto ĩno succession succession tethirwe na miaka kindu 3 3 years aya thank you Lydia Naikuru kwerwo atia kwega biũ njogu wa Njoroge nĩ njũragia atĩrĩrĩ njogu mami witũ baba witũ rĩ nĩ abatire 204 na ũhoro ũcio ndaigua wa area CCS rĩ no nyende gũbuatĩrĩra rĩ ndarĩ gũbuatĩrĩra atĩa tondũ nĩ accident ĩyo nĩgetha arutaga wĩra Nairobi rĩu nĩguo ngũragia ingĩbuatĩrĩra atĩa tondũ ũguo waigua andũ nĩmacinanĩ rĩ matirĩ na hinya ũcio rĩu ngũragia atĩrĩrĩ njogu itũngĩteithĩka atĩa andũ ta rĩu taigua macinani tondũ baba nĩonire accident okorwo nĩ maitũ nĩ akuire na nĩ ndĩrabuatĩrĩra nĩ tani rĩ ngiuga nĩ mwegega mũciĩ na rĩu nĩ ndĩ wa gũcoka mũciĩ rĩu ndaheire yandĩkĩra thimũ yakwa ndaherirwo gũkũ mũciĩ tondũ nĩ ndathikiranie na mũthuri wakwa Njogu rĩu no ndige no tani gĩteithagia ciana citũ rĩu ingĩbuatĩrĩra atĩa ũndũ ũcio Njogu thengiũ Lydia nĩ tũgũgũcokeria oro rĩu thengiũ Mary wakĩrwo atĩa kwega Naikuru kwĩna mbura akura wewe ukienda kwa lori kipurete hoai gĩthiĩ na mbere ewe ukiona uyu wa Njoroge kura alikola ile biru ũria kĩũria cirĩrĩ nĩ ndĩrakiaria kũmabatire na rĩu aciari aya rĩ nĩkwagĩa na division thĩinĩ wa mũciĩ aciari acio rĩ mabati kwĩ andũ bagĩa division mũciĩ marenda kuoya indo cia aciari marĩa ici na rĩu nĩwamenya harĩ andũ marenda kuoya indo kĩgoria cia cirĩrĩ tũngĩteithĩka atĩa nĩgetha kũgĩa na ũrũmwe tucienje cia aciari thank you Mary Mary nĩ succession ndĩrarehete wakiri na tũrarĩrĩria ndeto ĩyo mũno no nĩ njũĩ tokorwo ndakĩrĩ hakuhĩ no nĩ tũgũcokera no nĩ wona bata waku gũka ndĩrona ona tũkĩrĩkia ũguo twahota gũkorwo tũkĩrĩmĩte kabilioni kamwe tondũ ciũria ici nĩ very genuine na nĩ ciũria cia andũ concerned twambĩrĩrie na mũthuri kĩrĩa kĩa mbere nginya statement nĩ matũmagĩrwo mamu wao nĩ akuire na shosho wao no nĩ shosho na husband na nĩ matũmagĩrwo statement wa gatanga wa tũra wa gatanga agĩka atĩa rĩu rĩ na ciakinyire handũ agĩthiũrũrũkio nginya mbeca cia bengi rĩ o enyewe nĩo magĩrĩirwo rĩu bengi mĩeke tatũ yathira harĩa tũkugĩte magĩrĩirwo nĩ gũcitwara kwa UFAA nĩgetha UFAA nayo ĩcarie ene cio no we wĩho rĩ harĩ kaũndũ simple twauga ũngĩka rĩrĩa website ĩgũkĩra rĩ thiĩ ho ũtype rĩtwa rĩa cũcũ wanyu ũrore kana nĩ arĩ na kĩndũ kana nĩ gĩcarendetwo kũu kũngĩkorwo gĩticarendetwo kũu rĩ nĩ wega ũthiĩ kũu bengi ĩyo nĩgetha irũmĩrĩrwo nĩkĩ gĩtũmĩte ciage gũcarendwo na ũngĩkorwo wĩna evidence nĩ ta kuga wĩna karatathi fulani statement ĩyo nĩ wega ũthiĩ nayo wathiĩ bengi wamera haha hathiaga ona nona kũndũ gũkũ rĩ ithuĩ beneficiaries na tũtirĩ tuona kana marũa nĩ matigire gũka no rĩu aingĩ mera ũngĩona statement citigĩte gũka rĩ nĩ kuga bengi most likely nĩ carendete kũrĩa nĩ aneanire koguo rĩu njĩra ĩrĩa njega nĩ mathiĩ kwa UFAA either ma visit wabici kana mathiĩ o haha website-inĩ mũndũ ũrĩa wĩna smartphone hakuhĩ nake rĩ ekĩre rĩtwa rĩu rĩa mũthuri wake kana ekĩre rĩtwa rĩa cũcũ wao nĩ mekuona it's that simple
na kũngĩgĩkinyĩrĩra rĩu citirĩ kwa UFA na bengi ndĩramahe ũhoro rĩ, rĩu hau nĩho mũndũ ethaga wakiri, ũgagĩetha second help ĩngĩ, ũgagĩetha wakiri mũgagĩthiĩ mũgakĩũria kĩũria kana mũndũ mũkũ appoint ũrĩa ũngĩmũrĩria kĩũria. Na angĩkorwo maũndũ manyu marĩ igoti-inĩ, he mũndũ wa gweta marĩ igoti-inĩ magĩcaria marũa, tondũ nĩ makĩoyaga ihinda. Andũ rĩmwe nĩ maremagwo nĩ kũiguithania, na rĩngĩ andũ magaga kũiguithania nĩ ũndũ wa gaburoti kamwe kana tũbeca o tũnini, kana mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ arauga niĩ rĩ nĩ ndahetwo kĩna. He andũ mendete karũgano kau gakugaga mũndũ akua niĩ nĩ nderĩtwo, na ndireciria athuri arĩa ega na atumia arĩa ega nĩ meraga mwana ũmwe. Mũndũ etaga andũ ake othe hau ũkamera ũrĩa wauga, handũ ha mũndũ ũmwe akauga nĩwe werirwo. Rĩu rĩ no ũkorwo he mũndũ ũmwe wao hihi ugaga nĩwe werirwo nĩ arenda kũgaĩrwo kĩndũ kĩnene, no niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kaba ũrĩe tũnini ũrĩe ihinda inene, wahota gwĩciria ũkũrĩa nyingĩ ũtũũre ũrĩte, na tiguo gũthiaga. Tiga kũhahama icio cia baba wanyu. Ciana nyingĩ citũraga ciĩrorete aciari atĩ nginya hakuhĩ ta ũramũwici angĩehera nĩgetha woe indo ici. Kotangiuma na hau ĩ wĩyethere indo ciaku nawe, handũ hotinde wetereire indo irĩkũ. Nĩ nyonete nginya ciana iratwara aciari magoti-inĩ atĩ nĩ aregire kũmũgaĩra mũgũnda ũcio ũtakĩrĩ waku, githĩ ndũkĩrĩ na rĩtwa rĩa baba wanyu kana mamu wanyu. Njogu nĩ ũgũgĩcoka kana niĩ njoke ha mwarimũ njuge atĩ rĩu mwarimũ kĩrĩa no mũhaka ũnengere indo ciakwa irĩkũ, githĩ tithiĩ nani ndĩethere icio ikĩrĩ cia mwarimũ. Rũcinĩ angĩũkĩra auge nĩ ekwendia mũgũnda wake Kĩenyũ rĩ, arĩe na arata ake ingĩmũtwara kũ, akĩrĩ wake nĩ mũgũnda wake. Rĩu tweherie idea ĩno ya atĩ tondũ baba nĩ aheirwo mũgũnda nĩ guka rĩ nani no mũhaka akahe, kana tondũ nĩ agũrire na haha Rũai na handũ hangĩ rĩ atĩ no mũhaka niĩ ageka atĩ akahe. Meciria maya nĩmo matũrĩtie andũ magoti-inĩ maciragĩra indo magateanga mbeca, indo icio ikaga kũmateithia tondũ cioya mĩaka 10 cigĩkoima kana mĩaka 20 cigĩkoima, cikoima mwĩna thĩna. Rĩngĩ andũ nĩ marwarire makĩaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, arĩa angĩ nĩ mahĩtũkire makĩaga mbeca cia gũthiĩ cukuru. Koguo acio no ndemere aya mataraiguithania rĩ nĩ maikare thĩ methe kĩhumo gĩa kwaga kũiguithania kwao nĩkĩ, na agĩkorwo kwĩna athuri a itũũra kũu rĩ na cibũ wa kũu rĩ magerie kũiguithanio, no metĩkĩre atĩ indo ici rĩ ciarĩ ciao marĩ othe, ciarĩ imateithie magayane wega. Tiga gwĩtua atĩ we nĩwe werirwo nĩ thoguo ũrĩa indo ikũgaywo, hapana. Athuri aingĩ nĩ njũĩ matiĩkaga ũguo, matietaga mwana ũmwe makamwĩra, metaga ciana ciothe makamena. Na rĩu ũmenye mawatho nĩ magarũrũkire, rĩu ona airĩtu nĩ maragaya. Nĩ ũrĩũria wakiri wa succession akwĩre rĩu nginya airĩtu kũringana na katiba na cira ũrarĩ wa haha Thĩka wa mũgũnda wa bilioni watindĩkanwo mũno, airĩtu mathiĩ igoti-inĩ na mahotana na gũtuĩka kũgayanwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ society yothe rĩ ĩthiaga ĩkĩgarũrũkaga ĩkĩmachuaga ĩkĩrehaga maũndũ mangĩ merũ. Rĩu nĩ twatigire ta rĩu for example waigua mũtumia arakũhũrĩra agakwĩra nĩ acokire kwao magĩtigana na mũthuri, na phenomenon ĩyo ĩkuo ĩtwĩtĩkire nĩ kũrĩ na single women mararera ciana, either nĩ mahikĩte magatigana na athuri kana marĩ na boyfriend magĩa twana makĩaga gwĩka atĩa kũhika. Ĩyo nĩ phenomenon gĩkũyũ-inĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩtĩkĩre ĩho. Andũ aya rĩ magathiĩ kũ na nĩ ciana ciaku, kana kwĩ mwana wa ũrĩa kũragio mwana wa nda na wa mũgongo, githĩ ciothe ti ciaku? Wagĩa airĩtu rĩ ĩtĩkĩra, wagĩa arũme rĩ ĩtĩkĩra, wagĩa mũtukanio rĩ ĩtĩkĩra, ciothe nĩ ciaku. Rĩu ndũkanauge atĩ airĩtu nĩo mekũgaya kana arũme nĩo mekũgaya airĩtu mage kũgaya. No ũrĩa ũhikaga rĩ kwahota gũkanagĩa kaũndũ kangĩtũma acoke tũmahoyagĩra wega. Hingo ciothe Njogu wa Njoroge nyonaga tũkĩhoya kĩ wega, mwana ahoyagĩrwo wega na akaheo kĩrathimo. No harĩa mbere nĩ wega gwĩciria ta mũthuri kana ta mũtumia, kũngĩgathiĩ kwage gũkinyanĩra ũrĩa wendaga rĩ ũngĩka atĩa. Koguo andũ aya nĩ maikare thĩ nĩgetha marute ona cira igoti-inĩ handũ ha matũre irĩagwo nĩ mawakiri, cicokaga kũrĩa kwanza mawakiri makenagĩra ũguo mũno. Wakiri mendaga hĩndĩ ĩyo mũrarũa nĩgetha citigwo akaunti-inĩ yake. We no kuonjorithia aronjorithia, akagũra buroti Kamuru, ciathiĩ akendia akagĩa na mbeca, na inyuĩ mũragiĩka mbeca ikĩrĩagwo nĩ trustees. Nĩwonete nginya ciana tiga rĩu wa mawakiri, trustees makaheo wĩra wa kũmanage estates nĩ ũndũ wa ciana, makarĩaga o makarĩa piũ nginya ciana ikaga ndawa. Haya, tuma na Lydia wa Naikuru na hau kũingĩrĩte mũira
ngũingĩra kĩũria-inĩ kĩa Lydia wa Naikuru nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio icio cia kũgucanĩrio no comment yaku ndenda kũigua comment yaku ndenda kũigua ona bara nyingĩ nayo ndĩroima especially ũhoro wĩgiĩ ciana no nĩ harĩ mwana ũrĩa ũngĩ wa harĩa kando mũthee atagwetaga ciana icio nĩ ikoragwo i covered tondũ mwana angĩmenyeka nĩ waku DNA ena right tondũ gũkorwo mũtirĩ na nyina rĩ ti kuga ti mwana waku rĩngĩ no ona gĩkũyũ-inĩ ndũĩ mwana nĩ adoptagwo ũngĩagũrire mũirĩtu wĩna mwana rĩ wagũraga nginya mwana ũrĩkũ ũcio agatuĩka wa mũhĩrĩga wanyu na agatuĩka nĩ waku rĩu koguo nĩ ena igai mũciĩ ũcio nĩ twanyitana nake ũrĩa wĩna hau ũguo toĩyo rĩ ũngĩkorwo we ndwabangĩte ũkamũnengera indo ciake na hau na mũkohorana rĩ athiĩ igoti-inĩ nĩ ekũheo tondũ gwekwo DNA rĩ nĩ metĩkagĩrio tondũ kaingĩ mwana ũyũ nake ena right to that property koguo gwa prove weho nĩ ũguo nĩ ũgwĩka ũrĩa nĩ ũkũmũgaĩra na makĩrĩ kuo andũ metĩkire andũ aya mekuo rĩmwe nĩ twahanaga ta tũradinaĩ maũndũ marĩa tũraikara namo society-inĩ ĩno nĩyo society ĩrĩa tũrĩ na nĩ twĩtĩkire tũrĩ Agĩkũyũ na twĩna maũndũ maya na kũrarĩ na cira wa Fidel wa Odinga na maũndũ ta macio mekuo na nĩ athuri mehaha maroiga mekuo nĩguo ndũĩ rĩmwe tũngĩdinaĩ atĩ twĩna issues Njogu wa Njoroge rĩ tũgũcihithana gũkũ rungu rwa mũgeka rĩmwe reke twĩtĩkĩre atĩ society itũ rĩ ĩna atumia mararera ciana matarĩ na athuri society itũ rĩ ĩna athuri mena ciana icio rĩu ene cio twĩtĩkĩre ũguo rĩu athuri rĩ kai wega mwĩbange bas Lydia arĩ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ he mbeca arũmagĩrĩra cia babao cia NSSF babao agĩire accident mwaka wa 2004 na bado to date ndaramenya kũrĩa angĩambĩrĩria na ũrĩa angĩka na hĩndĩ ĩyo nĩ tene nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nete anja ũngĩtara 2004 those are many years we're talking about 16 years tondũ twarĩkia 2019 koguo nĩ hagĩrĩire no rĩu o ũrĩa tũkũgwetete harĩa atĩrĩrĩ no ũthi wabici ya NSSF o haha headquarter Nairobi kana kũu arĩrĩ nĩ kũrĩ wabici ya NSSF actually Naikuru wauga na wako Lydia Naikuru Naikuru nĩ harĩ wabici ya NSSF no aingĩre kũu anjĩrĩrie kĩũria gĩake hau no hatirĩ ũndũ mũgirĩtie bado kũingĩra website-inĩ ya UFAA ndona nĩ ufa.go.ke angĩingĩra hau rĩ no a type rĩtwa rĩa ũcio wakuire arore kana gwĩ kĩndũ surrendered kwĩ UFAA angĩkorwo hatirĩ rĩ tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa maratũface rĩ nĩ athiĩ wabici-inĩ ya NSSF nĩ ekwĩrwo kana indo ici nĩ claimable kana irĩ ho tondũ gũkĩrĩ o mawatho marĩa magavanaga NSSF na kĩ nĩ agathomerwo akĩrwo ici kana iho kana nĩ claimable na agĩkorwo nĩ claimable gũclaim atĩa na most likely ona ndangĩclaim atĩ eika search gũkorwo gwĩ ciana ingĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ aririkane atĩ nĩ kũheanagwo marũa through the courts tondũ indo cia mũkui atagĩkorwo egaĩte igayagwo nĩ igoti cithiaga igatwarwo nĩgetha gũkagĩa administrator agĩkorwo nĩ andĩkĩte wĩrũ rĩ wĩrũ ĩyo ĩgatuĩka actualized ĩgakĩrwo hau wĩrũ ĩyo nĩ fair nĩ igayo ũguo mwene ugĩte kũngĩkorwo kwĩna opposition mathiaga magatuithanio nĩ igoti nĩrĩo arbiter rĩgakiuga gũkũ kayũ kana ũrĩa na claim more valid gũkĩra inyuĩ ũguo igoti nĩ rĩgatua ũrĩa rĩgatua no nĩ wega visit wabici ya NSSF kana thiĩ website-inĩ ya ufa.go.ke kana macerere wabici haha Waiyakiwe nĩgetha acokerio kĩũria kĩu gĩake right Mary wa kuma Naikuru ekwarĩtie ũhoro wa succession nĩ harĩa kũrĩ marenda kuoya gũkĩra arĩa angĩ na nĩ njũĩ nĩ twagweta ndeto na nĩ ngũrehe wakiri tondũ nĩ twarĩtie ndeto ĩyo no ngũrehe wakiri twarĩrĩrie ndeto ĩyo ona ningĩ no ngũkĩrehe wakiri ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ciana icio ikoragwo cia nja wa kĩhiko tũkorwo tũkĩaria nĩgetha mathomere kĩwatho kĩwatho ona ningĩ kũrĩ athuri mahinyagĩrĩrio mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwana ũcio wĩ nja ya kĩhiko kũrĩ atumia mahinyagĩrĩrio mũno mũndũ nĩ okire akĩgĩa mwana nawe akiumagara mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyũkia makinya marĩkũ nĩ ngũkorwo ngĩmarehera wakiri no harĩ ũndũ na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia
ndona ta harĩ mamitala kuna thĩinĩ wa watho kana ithenya rĩho thĩinĩ wa watho ũyũ wa unclaimed assets nĩ tondũ nĩ ndĩrona UFAA under the mercy of the banks kana no nĩkĩ ĩrarega kũrũmio nĩgetha handũ haniĩ gũthiĩ gũtindĩkana na bengi iheo ũhoti ngathiĩ kũrĩo ngamera baba arĩ na kĩna na kwarĩ na mĩaka 3 nĩ mĩthiru na akoragwo bengi ng'ania nĩ inyuĩ mũtangĩnyandĩkĩra marũa nĩgetha niĩ ngĩthiĩ gũtindĩkana na bengi no ngorwo itarĩ na ũhoti ũcio no rĩu ũyũ anyite arũmĩrĩirwo nĩ watho na nĩ hena watho ũroiga thutha wa mĩaka 3 we bengi nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwara ũkĩrehe indo ici kũrĩo kana matangĩ njũngũgĩ ũkĩmera mũgĩcoke bodi-inĩ mũbange ũguo UFA gathiĩ gũtwĩtĩria indo actually na nĩ wekaga nĩ kũgweta njũngigĩ rĩrĩa twĩrĩga kwaria handũ twarĩ tũkĩnyua gacai handũ rĩ nĩ anjĩraga handũ haha nĩ hagĩrĩire hagĩe na amendment through parliament nĩgetha UFA hane nĩ aikarĩra gĩtĩ wega tondũ gũikara ũguo rĩu atĩ o maikarĩte metereire rĩ mareherwo rĩ na ningĩ number 2 nao mareherwo rĩ matirahota kwamba gũteng'era gũcaria nĩ indo ici nĩgetha icio already menacio ndũĩ matigire nĩ gũkorwo mahũrĩte mbeca tondũ ci nene magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcineana koguo hena need ya amendment ona ningĩ nginya regulations ciao nĩ harĩ na need ya amendment na ningĩ need ya amendment ĩngĩka arise tondũ tũtirenda andũ aya nini mena mbeca nini mahinyĩrĩrio ũyũ ũrĩa ũrathiĩ gũkirĩmũ 5,000 10,000 atige kũgerera ũrĩa ngũkwĩrĩte kwa mawakiri akarĩo hau mbeca agathiĩ directly gũkirĩmũ maga verify ĩyo na kaba wĩrwo apply certificate of good conduct yũke nayo which is easier gũkĩra gũthiĩ kũhũrĩrwo ma stamp kũrĩa ũguo no rĩu ningĩ rĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ tũrĩ mawatho maingĩ mũno makavĩte maũndũ maingĩ mũno thĩna witũ nĩ kũmahingia mawatho maya ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa maũndũ ona mau tũraria rĩu ma succession rĩ mawatho maihũire Kenya no andũ nĩ marenda bado kũrĩra arĩa angĩ ng'ũrũ nĩgetha niĩ ngorwo nĩ ndarĩa indo nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ona mũndũ ũngĩ nĩ amenyire kwĩ indo cia UFA cia ithe kana nyina kana cũwe kana guka we no ndarenda andũ arĩa angĩ mamenye nĩgetha we akagera ka waru agacikinyĩra athiĩ acikinyĩre eteithie ika na handũ hau nĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ rwitũ rekei tũtige gũtuĩka especially thĩinĩ wa mĩciĩ ũkoraga mĩciĩ andũ mamenanire na nĩ maciaranĩirwo nĩ brothers na sisters na matingĩaranĩria nginya ciana ciao cikoya marũme na maya rĩu ũgakoraga we wĩ njogu ciana ciaku itingĩarĩria cia your brother tondũ we nĩ mwahĩtanire na your brother kana niĩ nĩ twahĩtanirie na brother yakwa koguo ciana ciakwa itiaragia na cia my brother kana cia my sister andũ nĩ matigie ũhoro kamũtũrĩre ũyũ wĩigana atĩa ona mũndũ ũrĩa ũraikara mĩaka mĩingĩ githĩ ti igana rĩmwe ndiĩrĩga kuona kĩrĩtie na kĩrathimo kĩa Ngai angĩgĩkĩria igana rĩmwe na gũkinya na kũu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai tũcoke tũmenane na kamũtũrĩre kani na nĩ rũrĩrĩ rwitũ rũra benefit rumena rumona Zach thank you very very much and God bless you so much nĩ njũĩ woka nĩ ũtũthomithagia nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mena ciũria nyingĩ mangĩenda kũria no nĩ ndĩrĩ gwĩtaga kaingĩ twakorwo twĩna issue ũhoro wĩgiĩ ũmenye kũrĩ andũ aitũ nĩ ũteithagia makĩria Zach witũ asante God bless amen ngiumagara reke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ atĩ wĩna itemi rĩa gũtigĩrĩra mwana waku nĩ akorwo akĩgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wĩna itemi nene rĩa gũkorwo ũkĩmũmba kahinda-inĩ gaka ĩtokorwo mwana waku nĩ ũkaga namba ĩtarĩ njega nawe ũkona ta ũgũkua ngoro nĩwe ona wanjagia kũmũrora ũkona boda na tikuga atĩ boda ti andũ mathomete nĩ wĩra kana ũkanjia kwaga kũmũhe mweke ũcio ũkaga kũmũhe mweke ũcio wa kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ wamuona ũguo ũkona ai ũyũ rĩ mũtũrĩre-inĩ wake rĩ ndanyitaga gĩthomo aca
ndukae kuga ũguo. Bishop Mahiainĩ Girls High School na Bishop John Mahiainĩ Junior School nĩ thukuru ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa Ũkristiano, thukuru ĩrĩa ĩtũmaga mwana waku akorwo ena ũcamba, akorwo ena ũhoti wa gũkinyĩra arĩa angĩ thĩinĩ wa gĩthomo, ona ningĩ kũrũmĩrĩra taranda yake na akahota gũkorwo akĩgacĩra mũtũrĩre-inĩ. Thĩinĩ wa Bishop Mahiainĩ Girls High School na Bishop John Mahiainĩ Junior School nĩ metĩkĩtie gũtirĩ mwana mũkĩgu na mwana o wothe tũmũheaga mweke kana mamaheaga mweke wa gũtũma atĩ nĩ akinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Angĩkorwo mwana waku nĩ kwarĩrio akarĩrio nĩgetha